tangaza uwepo wako endapo mashule. Arutwo aya ngiri kenda mathuritwo kuma kuri aingĩ arĩa maraikitie mahoya mao makwenda guteithio thutha wa gukorwo mekite wega kigeranio-inĩ gĩa KCPE kia mwaka muhituku na kuhota gukinyia marks 280 no makaga uhoti wa guthie cukuru cia secondary. To ensure that every child who is supposed to be in school go to school. The principals are prepared. I'm even going for a meeting with them for the same, to ensure that every child is admitted regardless of whether they have fees or uniform. Guthurimo kwa arutwo aya kurari kibarua kiritu kuri aria maratabanagia mihango ino niguo kurehe uigananu na waragania. Mabatara maria mari kuo ni maingi muno na ciana iria irenda guteithio ni nyingi muno, no namba iria turi nayo iria turoya ni nini kuri aria magirirwo ni kuoyo na ni turoya fomu nyingi muno. No nyende kuria organizations ingi cietikire gwika o uguo tureka nigetha tuteithie andu aria makoragwo mahitukite na ni mararemwo ni guthie na mbere. Kaunti-inĩ ya Murang'a, nja wa kanitha wa St James Cathedral nikuo arutwo atandatũ arĩa mathomo mao mekũrũgamĩrĩrwo nĩ Equity Elimu megucemanitie. Tumepata benefit. I want to say thank you to the program and those all who have standed for us. Nataka ku-encourage mtoto mwenye hapo, maybe unaona ka utasoma na utaenda mahali, but there is a scholarship inasaidia watu. No nĩ ũndũ wa Ngai kwenda, nĩ arathomire na arahĩtũka na Ngai aramuteithia, turoka gũkũ na arakĩoyo na no ngiuge nĩ wega. Manager wa bengi ya Equity rũhonge rwa taũni ya Murang'a Benson Bogwa akĩũria andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa nĩguo cihote gukinyanĩria iroto ciao mathomo-inĩ. Na ciana ici ciumĩte thĩinĩ wa makĩria ma ward 3-4, ũguo nĩ ciana cirahota gũkorwo ikiuma matũra na matũra thĩinĩ wa Murang'a East, na nĩ mabataire mũno gũteithio tondũ na arĩa tũracereire mũciĩ tũracereire makĩria ma ciana 33, no nĩ mũraigua tũra ciana 6 na nĩ mabataire gũteithio na arĩa mara-apply mararĩ aingĩ mũno. Mihango ota ino ikinyanĩirio kaunti-inĩ ya Laikipia, atongoria a bengi ya Equity hamwe na arũgamĩrĩri a gĩthomo makĩamũkĩra arutwo arĩa mararĩ na mũnyaka wa kũrũgamĩrĩrwo kĩmathomo mũbango-inĩ ũyũ, gũkũ nao magĩikia rĩtana rĩa andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũgũtigwo na thutha mathomo-inĩ kumana na wagi wa mbeca. Ithuĩ twĩna gĩkeno the support ya Equity Bank. Na ithuĩ ta county government of Laikipia, we come in so hard in terms also the support ya rĩrĩ ya gũthomithia ciana. Ithuĩ ta county government nĩ tũheanĩte 50 million. Na tũkũhota gũteithia ta ciana 8,000 o gĩthomo-inĩ kĩu. Kũringana na thirikari, mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩrĩire ya arutwo kwanjĩrĩria kũingĩra cukuru iria metĩtwo kuma kiumia gĩũkĩte, ona thengia ya mathĩna ma gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩranĩire nĩ gĩakinya macukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wito kwa wazazi ambao watoto wao wamefaulu kwa hii program, ili lazima wazingatie masomo ya wanafunzi, wasiache ile jukumu lao kama wazazi watuachie. Mwanafunzi akifunga shule lazima wajue security yake wana namna gani kwanza akija kwa nyumbani, na pia wafuatilie mpaka kwa shule. Tutakupa fursa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.